Aikari aya nĩ monanĩtie marakara mao kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ mahinda kwa mahinda iria ciumaga iria-inĩ rĩa Ol Bolosat na kũrĩa imakoraga mĩciĩ igathũkia mĩmera mĩgũnda-inĩ o hamwe na kũraga andũ na mahiũ. Nĩ ndoragĩirwo ng'ombe ciakwa igĩrĩ nĩ nguũ, ndũrĩte kũrũra na maratathi macio na ndirĩ ndona mũteithia. Ona ciana ciakwa ciĩkĩte gĩthomo wega, ngenda cithiĩ boarding, othe ndamatwarire ndĩ tondũ kuma hau niĩ nĩ ndathĩnire. Thirikari mũgũtwĩka atĩa rĩu ithuĩ? Mũkwenda atĩa? Kĩrĩa kĩmarakarĩtie mũno nĩ atĩ nguo ici ikoretwo ikĩmatharĩkĩra gwa kahinda ka mĩaka ikũmi rĩu na mĩtũrĩre ya ciana ciao ĩ hatĩka-inĩ kuona nguo ici no imatharĩkĩre magĩthiĩ thukuru. Tondũ nĩ igũtũninĩra ciana, ona ciana nĩ iraga gũthiĩ macukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwoguo rĩ, nĩ tũkũria mũno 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 ona nginya KWS ĩrore nguo ĩho ĩmwe njũru mũno, ona rũĩ nĩ ĩraingata andũ kũu makĩrĩithia. Makaya mao ma kwenda gwakwo kwa rũgiri iria-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria nguo ici kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao matikoragwo na maciaro kuona gũtirĩ ikinya irũmu rũhonge rwa kũrora nyamũ cia gĩthaka makinyũkagia na rĩu maroria thirikari ĩingĩrĩre nĩguo marĩhwo hathara ĩrĩa monaga. Na tũtũire tũrĩraga maithori ta thamaki mathiagĩra maĩ-inĩ tondũ matirĩ matũnyita. Nĩ tũripoteire MP, tũkariboti gwa KWS no tũtirĩ twateithĩka. Rĩu nĩ tũteithioi. Nguũ ĩngĩrũma ona kana tũngĩmĩthũkia, thirikari nĩ yũkaga ĩyoete ĩna ũru mũingĩ mũno makĩria. No thirikari ĩngĩigua nĩ tũrarĩrwo mũgũnda ona kana nĩ ĩrũmĩte nyamũ ta ng'ombe, thirikari ndĩrĩ hatua oro na ũmwe ĩkaga. Andũ aya arĩa nĩ arĩmi a waru marenda marĩhwo hathara ĩrĩa nguo ici cimatwarĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Biũ wa Wambui.